fiti Inde fiti nona ka thaa ici nĩ ũracokereria wega o kahora ira ndo ake me atwathire thibitari ira turatindire thibitari na umuthi niguo at least tuona no umire kamera-inĩ nĩ ũndũ nĩ ũrarĩ mũtihangia na rĩu rĩ ndĩrenda ũtũhe story ya mũthenya ũrĩa wanyitirwo kwarĩ kwanza kwari Friday thaa 3 na dakika 40 something cia kiroko. How was that scenario tatutarĩria kuma hĩndĩ ĩyo rĩu nĩgetha ũmenya nĩ borithi na megwa kwaga story what happened ni kawaida ni mũndũ ahũrĩre thimũ taira na tukari nake mũno na nginote he kaũndũ karathi na mbere now mũndũ wĩ industry-inĩ mũndũ na nĩ wĩta mũndũ ndameona akĩona nĩ kũmenya so niĩ rĩ kĩroko ngĩũkĩra ngĩkime kawaida ngĩthiĩ wĩra ngĩmenyaga nĩ atĩa niĩ ngĩcuka stairs ndonire ndaiguire thamiri yakwa njaca kũra harĩa gate-inĩ rĩ harĩ na mũndũ warĩ warũgamĩte chari ũguo so ika happen kumbe nĩ thigari na ndimenya so niĩ ndandaciri ndonire ndathi sensere danger ndambire gũcoka na nyũmba rĩ hau niho mokire kumbe marĩ ingĩ marĩ ngana hau niho mokire makĩambata unaona moka rĩu mũrango-inĩ hau ndingĩhinga mũrango na makĩmĩrĩ gũtindĩka mũrango kĩkĩ unaona so hĩndĩ ĩrĩa maugire police tondũ maugire hau no ndahingũrire mũrango that's why maoka makĩhũra mbaru no ngai no mwega hau no ndekĩirwo rĩu Subaru na ngĩtwarwo Central weekend ĩyo ĩngĩ rĩ kwarĩ na mũcemanio na mbeca ikĩhothwo so koguo ciro wĩ igoti-inĩ kĩu na ndienda gwĩka atĩ maũndũ maingĩ no maũndũ maya tondũ twĩ nawe nĩ gũcoka tũmatambũrũki from A to Z after maũndũ ma mothe mathira cioka nĩ ũndũ wa kwaria ma nĩ gũtiga ndigĩtiga wĩra ũrĩa ndutaga nĩkĩ ũrenda ũnyitwo rĩngĩ hĩndĩ ya mau marũaga rĩ matiarũagĩra ũru yani ti andũ marumaga ti andũ matiũĩ kũhĩtia makorwo mahĩtĩtie nĩgetha mahũrwo na moragwo mekaga ũguo othe nĩ ũndũ wa ithuĩ tũgaikara ũtũrĩ hena andũ meyumĩririe na nĩ marũgamire nawe na njĩra nene mũno hena amwe ũngĩenda gũtambũra biũ no ndambũre Moses Kuria nĩ arũgamire nani mũno no ndambũre mũndũ gwĩtwo Ithaka wa Jane nĩ arũgamire nani mũno no ndambũre mũndũ gwĩtwo Mbũta Njogu nĩ arũgamire nani mũno no ndambũre mũndũ gwĩtwo Pastor Kanyari nĩ arũgamire nani na andũ angĩ aingĩ nginya matarenda kũmenyeka mũndũ akoro ninde mũrata waku we ninde koguo no na andũ matarĩ nginya rim right-inĩ no so big up